Kuhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ President William Ruto, indo ciothe cia mĩako iria ciumaga nja wa bũrũri nĩ ikũgathĩkwo igoti itemi-inĩ rĩa kwagĩria thoko ya indo cia mĩako iria ithondekagwo bũrũri-inĩ na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra. We want to enhance our manufacturing. Na ndio mumeona hata katika budget yetu hii tumesema wale wanaoleta simiti kutoka nje, wale wanaoleta chuma kutoka nje watalipa ushuru, kwa sababu tunataka simiti itengenezwe hapa Kenya. Tuko na uwezo ya kutengeneza simiti. Katika hiyo mahali simiti inatengenezwa, vijana wetu wataajiriwa. Tunataka chuma, ile watu wanaleta chuma kutoka nje, tunataka tuwaambie chuma tuko na viwanda ambaye inatengeneza chuma hapa Kenya. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ thũgũrĩ ya indo cia mĩako bũrũri-inĩ yambĩrĩirie gũtebeba kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, na rĩu marori maingĩ ma gũkua mahiga maratinda matarĩ wĩra, amwe na arĩa me thũgũrĩ-inĩ ĩno makiuga mĩako mĩingĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgamania kũremererwo. Ori ũrĩa ciokaga rĩ, thaa ici tũtiraruta wĩra, tũratinda tũikarĩte thĩ tũgĩthumburana na andũ. Rone tanoka sometimes ũguo rĩ, akora ngari ya mũthanga teno rũgamĩte haha ũguo rĩ, nĩ twamendagia gũkũ 11,000, thaa ici 18,000. O ngari ĩrĩkũ? O ngari ĩyo. Ona ũndũ ũcio nĩ gũtũmĩte mwako ũkĩthiĩ na igũrũ. Kũringana na ataaramu wa ũtonga wa bũrũri, ũkoretwo arĩ mũrigo kũrĩ Akenya gĩkĩro gĩa thĩ kũgũra mũgũnda na gwaka marĩ oika, na nĩkĩo thikũ tũrĩ ũndũire wa andũ kũigithia o kahora kahora marĩ ikundi, na thutha wa mĩaka ĩigana ũna magaka marĩ hamwe ũrurumũkĩte matũra-inĩ. Ukijipanga vizuri kwa yale mapato kidogo ambayo uko naye, utakuta kwamba in the long term hiyo kidogo kidogo utaweza kujaza mkebe ama kibaba, na utakuta kwamba baada ya yetu imechukua miaka 4 miaka 5, lakini hata miaka 10, hata kama wewe uko na mapato ya chini, miaka 10-15 inawezekana uweze kununua shamba na kujenga. Ugiaka nyumba nyingĩ nĩ ukorwo na kĩndũ gĩtwĩtaga bargaining power. Bargaining power nĩ nginya mĩgũrĩre ya material. Angĩkorwo cuma ũra consume cuma tani ta 1,000, ndũngĩenderio na mũndũ ara consume tani nuthu. Koguo nĩ ũkũhota kũbargain maũndũ maya nĩgetha ona economy ona ĩgĩfluctuateaga mũno rĩ, nĩ ũkoragwo na benefit of bargain, tondũ ndũgũra ta retailer, ũra ta wholesaler. Maũndũ maingĩ nginya material ingĩ ta thimiti ndũkwenderio ta mũndũ wa kũgũra kamwe, mũndũ aragũra lori 10 o wiki rĩ, nĩ egũrengerwo bei hanini no ko nĩ ciringi 5 kana ciringi 10. Kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre nĩ ũmwe wa marĩa maugĩte ũcũngĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene indo cia mwako kũgĩa goro, amu ta atumia aya arĩa mathondekaga mahiga maya makĩhũthĩra njĩra cia kĩrĩu mehokaga macini iria irahũthĩra betũrũ gũtukania thimiti na mũthanga, na arĩa mararuta mahiga Kwale lori ciao no nginya ciĩkĩrwo ndithũrũ. Ũguo no mũhaka ũkageria kũiganania ihinda rĩrĩa wakoroga indo ciaku na ihinda rĩrĩa ũkũhota kũhũthĩra nĩguo ndũkahũthĩre maguta maingĩ nĩgetha mahiga mau matikanendio goro. Mahiga taguo igata rĩrĩ rĩmwe per piece ĩno rĩ, twenderio na kũrĩa Kwale rĩ, twagũraga ciringi 25, thaa ici nĩ ciringi 30, yongererwo ciringi 5. No na kũhana ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio ĩhĩkahĩke hoka nĩ kwambĩka mĩtaratara ya kũhũthia thogora wa mũtũrĩre, amu ũcio nĩguo mũthingi wa mũkenya o wothe, hoka nĩ kũhonokia ing'otore cia kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.